nĩ ngatho na ageni acio me studio nĩ mararia wega na ithuĩ gũkũ matũũra-inĩ no gwĩbanga tũragĩbanga tondũ rĩu ciana nĩ irakĩhingire cukuru na twĩ nacio mĩciĩ mĩeri ĩno ĩrĩ yũkĩte na koguo mahũthĩro noguo marĩ maingĩ tũgacera gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti na gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũrakorwo tũkĩaria na aciari arĩa mena ciana mũciĩ na hihi mamu no ngũrie atĩrĩrĩ mĩeri ĩno ĩrĩ gũkorwo na ciana rĩ ũmĩbangĩire atĩa? No nginya mũndũ ebange nginya nĩ ũndũ wa thukuru next year mũndũ ndakahũthĩre mbia ũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere nĩ ũndũ wa ciana. Na njĩra nĩ maũndũ marĩkũ ũtegwĩka na nĩ marĩkũ wekaga tene kwa ihinda rĩrĩ ũtegwĩka? No nginya ũnyihanyihie mĩhũthĩre ya mbia thĩinĩ wa mĩgũrĩre ya nguo na maũndũ ma gũkorwo nĩ ũragũra nguo mũno cia ciana cia Dithemba wĩbange nĩ ũndũ wa thukuru January. Ũbangĩte gwĩka atĩa na mahũthĩro maku ma kĩmbeca na ũrĩa bũrũri ũikaire? Wa mbere njĩtagwo Mĩrũ wa Rĩnga wa Mwangi gũkũ nĩ Kĩrigiti. Niĩ bangĩte gũcitwara gĩcagi tondũ maica ma taũni nĩ mongererekete mena bei ya igũrũ. Rĩu kaba kũmatwara gĩcagi kwĩna irio. Ndĩrĩ mũikagĩri kĩrĩa ndona onokorwo nĩ kĩnini tondũ gũkũ maica me more expensive gũkĩra gĩcagi tondũ waru karati ciĩ mũciĩ rĩu nona kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekũgũra kĩndũ kĩnini kĩu nĩkĩo ndĩrĩmũikagĩria at least gũkĩra gũikara nake gũkũ akorwo nĩ arenda ta rĩngĩ nĩ ũkũmũkora agĩkwĩra mam ndwara swimming mam ndwara uti rĩu nona kaba gĩcagi. Mwana arĩ mũciĩ mahũthĩro kĩondo rita nĩ gũkorwo etagia kĩrĩa arona gĩgĩkwo nĩ ciana iria ingĩ na koguo noguo mahũthĩro me maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari arĩ na mwana ũcio mũciĩ. Mwana waku kwa ihinda rĩrĩ wĩ ta mũciari ũbangĩte maũndũ marĩkũ kũhũthĩra mbeca cigana nĩ maũndũ marĩkũ ũgwĩka nĩ marĩkũ ũtegwĩka? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mũthuri ti Kĩmani gwitũ nĩ gũkũ Rĩabai Kĩrigiti. Ũndũ ũrĩa itegwĩka nĩ atĩ hau mbere nĩ twamaheaga tigiti wa gũthiĩ gwa cũcũ wao na tũkamahe nginya ona bĩa gũthiĩ gwa tatawe no rĩu kuma mwaka wambĩrĩirie ikonomi nĩ yathũkire mũno. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mwanake wakwa nĩarekire Kĩpsea na he maũndũ ndamwĩrĩire kamũgũrĩra baithikiri nĩ ngeka atĩa ndethukia mũhuko ngaigua ndingĩhota. Tene mbere ciana icio ciĩ nini ndamagũragĩra nguo cia thigũkũ ihanaine. Ũmũthĩ no twĩkĩrire ringanisha tondũ gũtirĩ mbeca. Gwakinya nĩ thukuru mwanake ũcio wakwa arekire Kĩpsea ndekũrua tondũ ndirĩ mbia cia kũruithia. Rĩu ningĩ wanjia atĩrĩrĩ arue mwaka ũyũ ũngĩ nĩgetha at least akorwo eka atĩa akinyanĩra. Koguo njuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na kwĩ maũndũ maingĩ mategwĩkwo. Ta rĩu ni cabaci na ti gũgĩcambia rĩ njĩgĩte cabaci mũthenya ũrĩkũ tũrĩya rĩngĩ tũtengũ mbembe ona mũtu wa cabaci nĩ wakĩagire andũ aitũ. Nĩwona kwĩ mathĩna maingĩ twĩ namo. Na hihi harĩ maũndũ marĩa ciana ici cirabatara kwa ihinda rĩrĩ gũikara thĩ nao maiguithie tũtigwĩka tondũ nĩ ũgũthiĩ thukuru nĩ ũgũthiĩ kĩrathi gĩkĩ kĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũtikũngũĩra thigũkũ kana thigũkũ tũgathiĩ gĩcagi maũndũ ta macio? Ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire niĩ ndũrĩte thiĩte kũndũ gwĩtagwo Riverside kũmatwara magakena magacuha magatubĩra no mwaka ũyũ tũtithiĩ kana kĩmera tũtithiĩ tondũ gũtirĩ kĩ na nĩ ngoretwo ngĩaria na airĩtu akwa ngaria na mwanake ũcio wakwa ngamwĩra etĩkĩre twanji just ũrĩa mũtũrĩre ũgĩkĩte ũhana. Koguo nĩ ndĩramenya rita rĩrĩ ta Riverside ikuoneka ngĩtwara ciana igacuhe na tũspendaga makĩria maku ma 10,000 rĩu ona nginya 3,000 tũtikĩhota gũspend. Thank you mũno. Nĩ mawoni ma aciari matiganĩte megiĩ ũrĩa megũkorwo magĩbanga kĩmbeca hĩndĩ ĩno ciana igũkũ mũciĩ mĩeri ĩno ĩrĩ nginya mwaka tũrorete igĩcoka cukuru. Nocio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.